Thengio muno muno gyo TV na tafadhali kyo rucini ngetwo Mwangi wa Muruku rucini rwega twarĩkia gucemania na hagwiraga wanyona handu nja rastia tukakĩrĩtwo University Edition hau nĩ harĩa twathiĩ thĩinĩ wa ma university tukarora ũgĩ ũrĩa menaguo tugacoka twakurehera nĩguo ũgũteithĩrĩrie he mũtũrĩre waku wa o mũthenya na ngwiraga niĩ ndiĩraga cia ũteti mũno ngũrehagĩra iria ndeto igũgũteithia mũtũrĩre waku wa o mũthenya tutigĩrĩre maica maku nĩ magacĩra na nĩkĩo ngĩokire gũkũ mwena wa Njirũ nderwo nĩ Kasarani constituency na tuka uhoro wĩgiĩ uthondeki wa makara ma thikũ ici kana ma kĩrĩu metagwo briquettes oko kigo kĩgwĩtira hĩngĩca ngwĩraga gĩthũngũ si mdomo changu na nĩkĩo rũciinĩ rũrũ ta kĩroka gũcemania o rĩngĩ ndakũrari mwena wa Njirũ ndoka tumenye kĩkĩ nyitĩte ũrĩa gĩthondekagwo rĩ nĩ ikara rĩa kĩrĩu thikũ ici tutitemaga mĩtĩ tuthondekaga makara na njĩra ya kĩrĩu makara ma gũkorwo kana na njĩra ĩgũkorwo conserve kana ĩgĩtigĩra tutinatema mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo tondu cover ya ira tukiri nayo nĩthiĩte na mbere na kũnyiha nĩkĩo tũtiratema mĩtĩ thikũ ici tũrathondeka makara na indo ingĩ na tũgatigĩrĩra mwaki ũrĩa waheagwo nĩ makara gĩkĩ nyitĩte nĩkĩrakorwo gĩkũhe mwaki o ta ũcio reke njoke kana nyite ũguo rĩrĩa tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩguo tũnyitwo ũgeni kũrĩa tũrĩ tũkĩragwo mwena gũkũ rĩ kana twĩtire gũkũ nũ na nĩkĩ ekaga na korwo mũndũ wakwa wa kamera no anũmĩrĩre ũguo mena mũratongi wakwa ũrĩa ũratigĩrĩra mũgambo no gũkinyĩra na njĩra njega na kĩmacokeria ngatho mũno mwega wega mũno rĩu rĩ tambo ũnjire wĩtagwo atĩa niĩ marĩtwa njĩtagwo Rose Makeno na nĩ niĩ mwanjĩrĩria wa kambuni ĩtagwo Ecomaka Solution na Ecomaka Solution nĩ kambuni ĩrutĩire gũtrain Kenyans gũthondeka makara na ũhandi wa mĩtĩ mũno twakwĩra ndũkarenge mĩtĩ tũgakorwo twĩna solution rĩu no tondũ nĩ tũgwa tũtikarenge mĩtĩ rĩ tũkũruga nakĩ nĩ ithuĩ tũgĩũka tũkĩona rĩu tũkwanjia kũruta andũ kũhũthĩra waste magathondeka makara na nĩguo tũthondekaga makara haha as part of the training na nĩ twĩkaga ona gũthondeka macini cia makara na nĩcio citũigĩte haha tondũ ũrona haha na twĩna macini ĩmwe ya makara ĩrutaga kiro 200 kamwe tukite kwa macini iri ikara ni mko mwithoreka tiguo itagwo tena kĩmonimoni ya gĩthũngũ briquettes charcoal briquettes ndikwĩtĩtie mũno gĩthũngũ nĩ kĩhĩngĩcaga nĩkĩo rĩu ndakiuga nĩkĩo woka gũkũ tũgwĩte training no kĩhota gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thengio mũno Madam Makena rĩu rĩ makara maya mothe megũkũ rĩ no ũthondekete tiguo na watwĩra to makara ũthondekaga wambagĩrĩra macini thondekaga macini ngeta andũ training magoka o mũndũ ũrĩa wothe ũragũra macini ĩtũ nĩ akoraga akĩona free training about the training ĩno rĩ tũmũrutaga ũthondeki wa makara ũkũhũthĩra kĩ tũmwanjagĩrĩria nĩkĩ makara maya nĩ makĩ mathondeketwo na kĩ na umĩte mwena ũrĩkũ ũhũthagĩra kĩ ũmixaga atĩa tondũ nĩ tũmũheaga nginya ratios iria twarĩkirie gwĩka research 2018 na tũkamũthomithia kũhũthĩra macini in case of anything ndagakorwo agĩtũhũrĩra thimũ mũno rĩu nĩ tũkoragwo tũkuonetie macini citũ ciothe ũgakorwo habica nĩ ndĩrona hena macini igĩrĩ kwĩna macini igĩrĩ haha ona nĩ inya kwĩna macini nene ĩkoragwo na mĩromo ĩrĩ na nĩ ya kũruta makara na kwĩna macini ũrona haha ĩhana drum ĩno nĩ mixer na kwĩna macini ĩngĩ haha ĩhana gĩthĩi ĩno nĩ grinding machine na small briquette machine terĩa ngũkuonia haha tũgĩthiĩ gũthondeka makara okay rĩu rĩ makara maya rĩ wauga gũtira andũ tũratema mĩtĩ gũtirĩ gũtema mĩtĩ na true health wise ni smokeless rĩtikoragwo na ndogo rĩtirĩ ndogo na rĩtirĩ kĩrĩa chemical tũhũthagĩra ithuĩ tũhũthagĩra raw material cia mũgũnda nĩgetha tũgoka tũkaruta andũ ũngĩenda nĩgetha matigakorwo na ndogo ũgeka ũũ na nĩkĩo twaugire twĩke Ecomaka Solution a part of the training of Kenyans yes ĩyo nĩ kĩkaga trainings ni gũka gũgũthomithia how to do quality briquettes ũgĩthondeka makara quality atĩa ũguo ina macini inya macini icio rĩ tofauti yacio nĩ kĩ utiganu wacio nĩ kĩ utigani wacio kwĩna macini ya mixer kwĩna ya grind tondũ nginya before ukinye mixing rĩ no nginya ũkorwo na crushing machine crushing machine nĩ ĩkagwo thĩ nĩgetha ũgĩtwara harĩa macini-inĩ ya kũruta makara ĩkorwo ĩrĩ fine macini ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ mixer kũrĩ andũ matendete kũnoga nĩkĩo twarehire mixer andũ ako mix na moko ũrĩa ngũkuonio ũmũthĩ no mix na macini ũgekĩra ũkahingũrĩra ĩna mota ĩkarani 2 minutes umemix ata 5 bags
Okay. Riu ikara riri rina kinaki ndithondeketwo na kinaki ikara riri rina coffee husk rice husk na sawdust mau ni makore ma kahua makahua na riu ri mbere umarehe haha ri uthiaga migunda-ini haria kahua kari kana ithĩ-inĩ cia kahua ugathii ugeka carbonization ri ni process ya burning raw material ama bio waste direct from the shamba before it comes to the machine. That is carbonization. Kuchoma. Urugure wagura makore mu makahua ri kahua gako yakonyorwo ikugitigaraga mahuti mau maiguru mahuti macio kana mucere warikia kurutwo mahuti macio githii gitaga riu handu ha gute tuthiaga ithuĩ tukongania na this is part of conservation ya environment. Koguo ri wambere no uhuthire makore ma kahua na ma mucere akihigi no uhuthire ginya sawdust ucio ni kana bagas aria maumite mwena wa sugarcane. Yes. Kiu ni kigo kia hinyo ni oye maize corn mushakwe onaguo ni huthikaga onaguo gathio yes ugacina ugacoka ugathia nigakore kuruta makara mega kiu githomo ndiro enda amenyera hau thengi muno makena riu ndira utwonyerere haria process ino yothe yambagiriria yambagiriria rumu ino tondu ni urona kwina anake eri hau mareka kuna sieving gucunga makamba gucunga material iyo na ikorwo ihitikirite mucumari na indo ta icio kuruta then ya keri ri tugathi hau honest tugeka mixing no tonera mareka no mona tuthii huni stu na cio ha ni guturumirira anake ani athi ni anake athi mauka magituonagia mauka tuone uria maundu ma mambagiriria aha riu niho marekira ucungi toguo urona makanyita kiu ni gicungi ugekira material carbonate material usemerika maji chote yuna ugekira uguo riu makaina indio uguo kwina mahinda kana micumari kana any other particles that is not needed to the machine igakorwo ri haha guo ni meka kiria sieving after sieving niho maguka haha tutumite haha fata wa ukorwo ni reka sieving ni kuruta indo ta micumari in case riria marari mugunda okorwo kwi indo cia tonyire hau tondu nacio ciathi machine ni cingikira ni ciguthukia machine sieving ni ya kuruta giko kiria gitangihoteka kuthondeka na makara na tondu makara pia turenda makorwo mai makara matheru matari na chemicals kana any other substance that can be burnt irehe chemical igi tukoragwo tukiruta giko haha yes riu twarikia ha gucunga niho maguka meke mixing haha na mena ratio iria turikite kuruta weka research moke haha mathime according na uria twikaga training mathima riu makuthima chadas ino i haha rigireto chadas mathime makireha haha macoke moye starch starch nayo haha turahuthira soda tumuthi ni turarita ndogo thondeka na soda starch ri starch ri ni kindu kingihota ku accelerate burning kuhiuhia nigetha makorwo na flame gukorwo ni ura mecira nyama makara macio makakorwo me maiyuga riu twikagira ino to had burning yes niguo calorific value remi tucoka tuthi tumethera kiugo kiura kigire na gitoyo uguo niguo mwekagira ila makoro ma mucere kana sawdust niguo ikara rikihia ri accelerate burning ona riria urenda gwakia jikori ungianjia ungikira maratathi nguari jikori wajiriria gwika kupepeta uanzie kupepeta litawaka within 5 minutes but igikorwo no chadas turekirari igakorwo makara maku ri ni mararehe thina kunyita na ni icio ni gutuma Kenyans matigane na makara maya mathi makarenge miti but riu tukihuthira kindu ta starch tukoragwo tukienda to accelerate burning iweze makai wake haraka. Okay. Sasa tunaweza ona ile hiyo process nyingine, hiyo step nyingine. Unaweza fanya mixing.
hau rĩu ena ratio ciake na ratio ici tũheaga customer arĩa maragũra macini citũ. Rĩu athima hau nĩo agũthima ekĩre starch yake, after that nĩho agũka haha nja oe maĩ na maĩ mena molasses na ona mena ratio cia training, then a mix according na mixture ama moisture iria tũrenda na haha ikoragwo less 10%, nigetha mathi harĩa kũu marĩ matigaikare mĩthenya mĩingĩ, tũikaria mixture content ikoragwo ĩrĩ nini mũno. Mũtigagĩrĩra atĩ kiwango kĩa maĩ kana moisture ciakoragwo less than 10%. Yes. Mumikaga tu atĩ nĩ mwamenya rĩu hau 10%. Rĩu rĩ tondũ ithuĩ nĩ research twĩkĩte ona rĩu rekia mix ndanyita ũguo nĩ ngũkwĩra ngwĩre ĩna moisture content ĩigana, tondũ rĩu nĩ twĩkĩte nĩ ndathire KEBS na ngĩoya sample na gĩthimo nĩngĩhota kũmenya maĩ ndigĩkĩra kĩwango kĩigana. Koguo haha toka na noguo ndutaga nginya customer arĩ makĩgũra macini akiuma haha akamenya ndarathiĩ gũthondeka ndoro, arathiĩ gũthondeka makara, tondũ nĩ ngũmwĩra nginya ũngĩhutia ũguo wĩke ũguo nĩ ũkuona nĩ kũnyitana kana ndĩkũnyitana, ĩna maĩ maingĩ kana ndĩrĩ na maĩ maingĩ, tondũ nayo ĩngĩra macini-inĩ harĩa ĩna maĩ maingĩ ĩkũruta kĩndũ kĩhana ndoro, but yendaga moisture hanini mũno. Yes. Heka ũrauga atĩ nĩ wathiĩte gwa KEBS, koguo mũndũ togũkĩra kĩroko kĩmwe athondeke na research no nginya wĩke, because like niĩ nĩ yatekire about 7 months to make one machine. No rĩu ngĩkĩra order nĩ machine yũmĩkaga na hours. No na rĩu 7 months nĩ ndekĩte enough research, having that nĩ ndarutaga wĩra na research company. Nĩ ahotithirie kĩthomo kĩrĩa ndonire harĩa nĩ kĩandeithirie gwĩka research mwena ũyũ, na ngĩkorwo nĩ ndamenya to time a product ndio ikifika kwa customer ikorwo ni product njega na product ya andũ maretia mũno. Okay. Rĩu tweterire marekia ha rĩu nĩ mixing mareka kana mako ĩno nĩ chadas the burnt product after hari agũkongerera starch ha nĩ kĩrĩu nĩ gũthima nĩ gũtarara harĩa arĩ ena ithabu areka. Okay. Togũikia ũguo Ikoni asa ni aratara ugikora ni guikia ngio githire na ndo agataga asa tuthimaga na iciko icio tugathima tukigaga tukamena ni ciga nigetho menye starch ugwikira cigana tondu na ungikira no starch ara macio ni magukora githira na makoya na ihenya na tuwenda something that burn between 4 to 6 hours. Yes. Makara mana maruge githeri ndiguo no hagire na mugitheri karia no gataranga no gacoko karia mucere no kwirira tumai twaku twa gwithamba o hau ni thia up to 6 hours. Nduri ino ri niki kiniki gicinetwo hariu ma uyu ni uyu ni kiria ni ka ni gathie ni kaya ni guthio thihaga ni ina miscope mishakwe mishakwe iri mithihe ruga hena uga makoni makahwa makore na mishakwe riu ndoka haha ngagoya starch na starch no ihuthire mahuti makahwa kwa mucere kana no uhuthire soda na soda sikisi tutimiendete muno kuhuthagira kindu ta rice hari aja kwitu twina rice nigo tukumonia riu mura rikorwo no mundu wa kamera no akorwo akuonia ino niyo starch ira rigo tugitwo na kindu gya utigirira ati makara ma mathondekwo ni mahia na makihia ni marahia na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ha auga arahuthira uyu ni mura wa uria miti ithitwo na tigutema muti uyu ni kiria itigaraga mutu wa temo na arauga matiendete kuhuthira ino muno mendete kuhuthira makore ma kahwa ma mucere na ni hindi maragitukania haha tumatukanie tuone uria wĩra ũcio gũthie na igua twaguikia haha gicakuri matiraikia uguo ni maratara akira korwo ni mundu ũngĩruta wĩra nake tego karanja ngĩrĩgua kiundutho gũtira kũrutwo kiundutho nĩ wĩra wĩna mũbango na nĩguo maragĩthiĩ na mbere naguo hau nĩwona nĩ matukania no ũguo maragĩthiĩ na mbere gũthima rĩu rĩ ha mũndũ amenyaga atĩa rĩu starch nĩ igana
nima ogo he mathabu etagwo Nim nĩ areka ithabu na kĩongo gĩake according to na ũrĩa wahotete gũtuĩka train na no ahote gũtwĩra arĩkia nĩ agũtwĩra iciko ici athimiria icio nĩ cigana na ici ingĩ cia starch nĩ cigana nĩ ngũmũria no rĩu nĩwe wĩkĩte material ĩrĩ ho uratuhe muno kiratura tambe tuikirie ndagika imwe tugicokereria ri oke atwire riri how mix tuone mix ngure rathi na mbere na agitwire kiwango ratio iria eka hau ni ri Melody reka twambe tuikirie turikirio hanini tu tugicokereria ri wone mutukanio wa indo ici cirathondeka briquettes uria ukoragwo ugikwo